Atiki gogona nikyo kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire muthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaru
Nĩngwĩyũria ndĩgũkũthino, Jesũ angĩũka nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Woria Ngai agwikire githe tutirari na ihoya no tungata muritu muno wa thikũ 21 githe Ngai ndari undu wekite iguru ria muturira waku ndugetikire gucoka na thutha ndugetikire kwaga guthie na mbere thie na mbere no rongererie njira ciaku Ngai ni ari na bata na ngoro eno yaku Ngai ni ari na bata na meciria maya maku tondu Ngai ni akwendete na nikia gukinyithitie ihiga iguru hari Mũriũ Jesu Kristo uria wa mumwe endete muno agukinyithitie hau na ndegutiga Mwathani arogocwo Ngai witu arotheria meciria maitu Ngai witu arotheria ngoro ici citu Ngai witu arotheria neme ici citu nigetha tuhote kumutungata na tuhote kumugoca muno. Bwana asifiwe sana. Rwimbo ruria rwikiritwo kanua-ini gaitu rwimbo rweru ni ruriku? Ni rwimbo ruotorania, ni rwimbo rwa kuoherwo mehia, ni rwimbo rwa gutherio na kwamurwo, ni rwimbo rwa kuiguirirwo tha. Ni tha Ngai witu atuiguiriire, ni hinya wa Ngai utukinyireire, ni wega wa Ngai utukinyireire. Ngai uyu ndukae kuriganirwo ni ithui, Ngai ndukae kuriganirwo ni meciria maitu, ndukae kuriganirwo ni ngoro ici citu, ndukae kuriganirwo ni mĩĩrĩ ĩno itu. Ni tukinyite wega ihiga-ini riaku na maguru maitu matihuguka, matuike ma guthie nyimbo-ini iria itagiriire, matuike ma guthie maruga-ini maria matagiriire, matuike ma guthie nyumba-ini cia gonaraguri na karidei na hoi mihianano. Maguru maitu mekwerekerio kigongona-ini kia Ngai, tuture twambararitie Ngai, tuture tugocete Ngai, tuture tumburite na tugite Jesu ni Mwathani. Ngai uyu arotuiguirira tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa tore turaga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirireirie, nake agikihugurira akinjerekera, agiitikira kuigua kiriro giakwa. Ni utugiritie maithori, ni uturirikanite na njira ino na iri ingi, ritwa riaku rirotugira. Ni uhotanĩire ciana citu, ni ugiritie ciana citu ithikwo, ni ugiritie ciana citu ikue, ni ugiritie atumia aitu makue, ni ugiritie athuri aitu makue, ni ugiritie muthamaki wa thamaki tukorwo turi mawaganu-ini, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ngai ni wega ni tondu ni twetereire na ni tuhete gukiririria, no twaguthaitha tutikuga Ngai wakwa Mwathani wakwa tukiririirie nigetha turathime na indo cia thi, no tukiririirie nigetha turathime na muoyo wa tene na tene, nigetha turathime no turo mweru riria tukuma thi no. Tugukiririria maruo-ini, tugweterera maruo-ini, tugukiriririo mathina-ini nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, andu manaraha indo cia thi makiuga ni makiririirie na ni marathimitwo, makiuga ni makiririirie na ni magite na indo cia thi. No ithuĩ Ngai turakwambararia na tugagutia na tugagukumia ni tondu ni tukiririirie na tukona ũhonokio waku, ni tukiririirie Ngai na tugatongorio ni kiugo giaku, ni tukiririirie Mwathani ti nigetha turathime na athuri na atumia, onda ti nigetha turathime na ciana, no ni tukiririirie nigetha turathime na ũhonokio, nigetha gatuhe muoyo wa tene na tene. Ni tukiririirie Mwathani na ni twetereire na tutikwaga kuigua, tutikwaga kuona, tutikwaga gwathika ni tondu wa mugambo waku. Tugukiririria biũ o nginya riria uguturirikana no tuhe muoyo wa tene na tene. Ni tugukiririria muthamaki wa thamaki, ni tugweterera ni tondu wa hinya waku, ni tugweterera ni tondu wa utorania waku, ni tugweterera ni tondu ni uri tha, ni tugukiririria ni tondu ni uri hinya, ni tuguikara tukiririirie we Ngai wa iguru, nawe utwerekere tondu thino hari erorete muthamaki. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuiguirire tha na ndukareke tume wega-ini waku. O uguo maguru maitu umakinyithitie ihiga iguru, tutikwihugura na ithuĩ tutikuorwo ruoro ni Saitani, tutikuorwo ruoro ni mumena Kristo, ni tukararitie mawiko mothe ma mumena Kristo, na ithuĩ ni tugukiririria, ni tugweterera ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Ni tukararitie mawiko mothe ma hoi mihianano, ni tukararitie hiko cia rume kwa rume, ni tukararitie hiko cia tumia gwa tumia, ni tukararitie hoi wa mihianano na tugakararia uiti wa thakame. Ni tugukiririria kiugo-ini giki na ni tugugweterera kiugo-ini giki. No Ngai wakwa Mwathani wakwa ndukage kuigua kiriro gitu, kiriro gitu ni giki, ndukana tuime muoyo wa tene na tene, ndukana tuime muoyo wa utorania, ndukana
tuime gikeno matu-ini ni twiriragiria gugakuona ni twiriragiria gugaturania nawe miaka itari muthia ni tugukiririria maruo-ini maya ni tugukiririria mathina-ini maya no ni tugugutia na tugakwambararia muno Ngai wa iguru ni tondu maguru maitu hario makinyithitie ni kiugo-ini giaku maguru maitu hario makinyithitie ni umarumetie wega Jesu ni twagutia na ni twagukumia ni twakwambararia muno muthamaki wa thamaki ni twakunenehia muno we Ngai wa iguru twakugoca na twagutia na twagukumia ndanengera na thuria ya moko-ini maku atumia ya ndamanengera na moko-ini maku anake na iritu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-ini maku maguru maitu ni umarumetie wega ukamahanda wega ihiga-ini iguru ni ndagutia na ndakwambararia Ngai wa iguru ni ndakunenehia na ndakugoca muthamaki wa thamaki tondu ni twiririirie gugaturania nawe tutikwihura na mwena wa rugongo kana wa nakianda kuria kuri na mbugiririo cia thi tutikuorwo ruoro ni saitani tutikuinamirira mihianano tutikuhoya Ngai nyeni tugutura tukwambararitie we Ngai wa iguru tugutura tukugocete we Jehova Jire we utacenjagia no tagarurukaga rurimi ruru rwitu rugutura ruinite rwimbo ruotoria ni tondu wa uria tutoraniirie we Ngai hamwe na ithui we Ngai hinya witu we Ngai mwihoko witu we Ngai gikeno gitu gutira makania uria thinu irehariria gututhinikania gutira makania uria rataitu marehariria gututhinikania gutira makania uria thinu iratubangira no ni utuhandite wega na ni rugametie maguru witu maitu wega ihiga-ini riria ritacenjagia kana rikagaruruka Ngai we mwagiriru na we mutugi Ngai we mwagiriru na we muiguatha ni tuinite rwimbo rweru ruohonokio waku ni tukwambararia ritwa riaku ni tukugoca ritwa riaku ni tukurahira andu aya mawiko maku aya thi aya muhuro wa riua ni tukuhunjia ngoga yaku Ngai tuhotithie no tuhe roho wa ugi na womenyo nigetha ritwa riaku riteo na rikumio ona nigetha hinya waku wonekane thiini wa uturo-ini witu Ngai witu turirikane Ngai witu tuhotanire Ngai witu turuwirire ikira rwimbo ruo goci thiini witu ikira rwimbo ruo torania thiini witu Ngai kigongona githeru twarana hamwe na ithui maundu-ini mothe ni tondu wi mwihokeku ni thengio Ngai wa iguru ni thengio muthamaki wa thamaki twehitha motu thi ni turonaga maundu maritu thi no ni turakiririirie kiugo-ini kia Ngai na ni tutoraneirio ni Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo ritwa ria Ngai witu rironeneha ndahitha thuria ya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndamahitha guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya maguru ma thuria aya maguru ma atumia aya maguru ma anake aya na iritu aya ona maguru makwa Ngai mohe wega ihiga-ini manyitie wega ihiga-ini tondu ihiga ni Jesu Kristo ihiga ni muro wa Ngai uria wi iguru muno ihiga ni uria uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai ndukareke maguru maitu moime ihiga iguru nigetha twihande wega nigetha twarie mugambo waku wega nigetha twanirire ngoga yaku wega twihithite guoko-ini gwaku twiwe niwe Ngai witu ciana citu ci moko-ini maku ciana citu cianake ciana citu cia iritu ci moko-ini maku itikuohwo ni saitani ni twarega na ciana citu thamaki-ini uyu ona cio twacihanda ihiga-ini ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twahanda maguru ma ciana citu makinyange ihiga riri metwo ni utharia matigukinyirika metwo ni ihiko cia rume kwa rume matigukinyirika metwo ni uhoi wa mihiana na matikuthikiriria migambo yao meguthikiriria mugambo wa Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru tuhotanire Ngai wa iguru tuhotanire tondu ni uri hinya tuhotanire hamwe na ciana citu turuwirire muthamaki wa thamaki ni tukwenda kuina rwimbo ruru ni turakiririirie thiini wa thi no ni turetereire thiini wa thi no na nikuo kurari hiko cia rume kwa rume nikuo kurari uhoi wa mihianano nikuo kuraitangagwo thakame no turakiririirie kuo o tugwetereire na ni watwihokera muoyo wa tene na tene ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wihokeire wira uyu mwathani mathaini maya ma rucini guoko-ini gwaku kuria kuri hinya guoko-ini gwaku kuria kuri uhoti guoko-ini gwaku kuria kuri uhotani
we Ngai hamwe na ithuĩ tũrũĩrĩre tũhotanĩre tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa ũrĩ uge amen amen amen. Jehovah no hotawa yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie
waruranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie muno ukiri mwega rucini ruru wiho na wina thayo wa mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ngai witu akurathime muno na gwike wega, na Ngai witu akuririkane muno na akuhotanire, na ni wega ni tondu wa tha cia Ngai, ni wega ni tondu wa hinya wa Ngai no torania wa Ngai witu. We karibu sana thiini wa mahoini ma rucini, na we karibu sana utungata-ini utuhetwo nie nawe ni mwathani, na nigetha tutungatire Ngai uyu, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Na ni njui wina thayo muingi wa Ngai na gikeno kia Ngai na wihokeku wa Ngai. Leke tuhoe. Twakugoca rucini ruru, twakwambararia rucini ruru, twagutugiria rucini ruru, twakwinyihiria muno we Ngai witu. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Rafa, Jehova Shama, maritwa mothe maria witagwo ni thutha wa igongona kugacira na kuriamukira. We Ngai muhotani witu, na we Ngai uri tha nyingi. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe rucini ruru na thakame theru ya gaturume. Ndahoya kugitirwo niwe Ngai kigongona kia matu-ini. Theria mwiri uyu wakwa na thakame ya gaturume, thakame ĩrĩa ĩraitikire mutharaba iguru, thakame ĩrĩa ĩtigiritwo ni ndamathia. Niyo ndahoya utherie nayo. Ndahoya uthererie kigongona giki na thakame ya gaturume. Ndahoya utheria thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi na thakame ya gaturume. Ikira uira thiini witu nigetha turute na tunua twitu, tuge we Ngai mwega ni tondu wa uhotani uria tuhotanĩire naguo,
na mbara iria ũtũrũĩrĩire. Nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũtũhete thauti na mũgambo kũhota kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ twĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai ithuĩ, nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũhotanĩte thĩ ĩno yothe na ũgatũgĩrĩka mũno matu-inĩ. Nĩ tũmenyete ũikarĩte wega guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, guoko-inĩ kwa Ngai Ithe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno we mũnene wa nene, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ mothe. Wĩ Ngai witũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, wĩtĩkĩre tũgĩe karĩko atĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera na nĩ ũgũtũtongoria. Tũtiĩhota gũtwarana ũtarĩ hamwe na ithuĩ na tũtarĩ karĩko. Nĩ ndakwambararia mũno ngĩtĩkia we nĩwe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno ngĩmenya we nĩwe ũtugi witũ na nĩwe riri witũ. Mĩrĩ ĩno nĩ ĩkenagia nĩ tondũ wĩ mũhuro wa riũa, no ndakũhoya ũtũthambie no tũtherie. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha na mũrĩithi ũrĩ riri na mũrĩithi ũrĩ thayũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe thayũ wa ngoro, nĩ thengio nĩ gũtũma tumĩranie ngoro nawe. Na nĩwe ugĩte rũũru-inĩ rwaku nĩ ũkahe ng'ondu ciaku arĩithi arĩa mariumĩranagia ngoro nao. Nĩ thengio nĩ kũhe rũũru rũrũ na ũgatũma tumĩranie ngoro naruo. Rĩĩtwa rĩa Jesu rĩrothamaka mũtũrĩre-inĩ witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe twĩrirĩirie gũtwarana nawe, we nĩwe twĩrirĩirie kumagarania hamwe nawe, we nĩwe twĩrirĩirie ũtũgitĩre no tũhũthĩrie mũikarĩre na mumagarĩre na mũtũrĩre. We nĩwe twetereire ũtũnyite guoko warĩ we, nĩ tondũ we nĩwe twĩhokete ũrĩ mũrĩithi witũ. We nĩwe ũnyitĩte mũthĩgi wa ũrĩithi, nĩ tondũ we nĩwe ũĩ ruo rwa rũũru. We nĩwe ũĩ ruo rwa rũũru rũrĩa ũrĩithagia, tondũ nĩruo kwĩrĩire mũtharaba-inĩ. Rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega twakwambararia na twambararia moko maitũ na igũrũ twiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩ hinya tawe. Twanĩrĩra twiga gũtirĩ Ngai ũngĩ mũtheru tawe. Twanĩrĩra twiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũmenyereri ũngĩ ũngĩoneka handũ hangĩ tiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ithuĩ tũkũhoyaga tondũ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ na nĩ ũcokagia mahoya maitũ na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Nĩ ũtwaranaga na ithuĩ na nĩ ũtũhingagĩria mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Wĩ Ngai ti itherũ. Ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wendo nĩ wanyu mũtũraga mwendanĩte. Tũhe wendo wa ngoro ona meciria mega gatagatĩ-inĩ ka rũũru rũrũ, nĩgetha twendane na twĩciranie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Hinya wa gũtũrania nĩ waku, hinya wa kũrũa mbara nĩ waku. Ndetia ũgitĩri mwega rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndetia kũmenyererwo nĩwe na gũtigithũkanio na mĩtino yothe ya barabara na maũru mothe ma ndaimono. Ikuũ ciothe iharagĩrĩrio kusimu nĩgetha inine kanitha waku. Twĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Setup yothe ya ndaimono
nituharaganitie mitego yothe ya saitani na tugokirira wira wothe woria muru. Ndahoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe we Jesu kigongona kiama. Ndukanariganirwo ni ithui na ndukanatume muoyo wa tene na tene. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, mwathani wakwa, makiumagara na makihunduka etikira mugie kariko nao, ati ni ukumamenyerera, ni ukumagitira, ni ukumahundura na thayu, na ni ukureka moimagare na thayu. Niwe Ngai uria twihokete, niwe Ngai uria twambararagia, niwe Ngai uria tutugagiria, niwe Ngai uria twinyihagiria. Ni thengio Jesu kigongona kiama, ni thengio Ngai kigongona kia iguru. Ni ndagutugiria muno muriithi uri tha, ni ndagutugiria muno muriithi uri thayu. Ritwa riaku rirotura ho tene na tene. Ni wetigiritwo guku thi guothe no getigirwo matu-ini, no karu waku ni munene ma Jesu kigongona githeru. Ndahoya thayu kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndahoya twitikirike kiugo-ini giaku na twitikirike wira-ini uyu waku. Jehova, Ngai wakwa, mwathani wakwa, tuiguirire tha. Reke twitikirike utungata-ini uyu ni tondu ni waku. Reke twitikirike rira-ini riri ni tondu ni riaku. Jehova, tugie kariko nawe nigetha utuike Ngai mutirima witu. Wewe Ngai muriithi witu, wewe Ngai mwene thayu na Ngai mwene hinya. Ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kiama. Ritwa riaku rironeneha Jesu kigongona giotheru. Uyo turaga muoyo ni woimire kaburi-ini, na riu uikarite thamaki-ini wa thoguo, uikarite thamaki-ini wa Ngai witu, uikarite thamaki-ini Ngai kigongona kiama gutari thamaki ungiringithanio naguo muhuro uyu wa riua. Ni ndagutugiria muno, ni ndakwambararia muno Jesu kigongona kiama. Itikiria meciria maitu o gugwiciria tu. Itikiria ngoro citu o ithugunde maundu mega maria moimanite na kuri we. Itikiria mirino itu wethere no mitue hekalu yaku kuna, na nigetha ritwa riaku riture homeri-ini no itu. Tithero nitwikaga maundu matangi guteithia, nitwikaga maundu matangi kugocithia, to tungiuga tutire na mehia kana mawaganu ni kwihenia tukwihenia, no horo wa Ngai wa ma ni ukwaga thiini witu. Ni thengio ni wendo uria tuhete wa kumirania ngoro mundu no uri ungi. Reke horo wa mawonekane, no theru wa mawonekane. Thayu ni waku Jesu kigongona githeru. Hinya ni waku muriithi mwega. Utonania ni waku we utacenjagia no tagarurukaga. Ni twakwambararia muno, ni twagutugiria muno, ni twagutugiria fiu Jesu muthamaki wa thamaki. Ni thengio Ngai, ni thengio Ngai, ni thengio, ni thengio, ni thengio. Ni hinya waku uyu, ni hinya waku, ni hinya waku, ni hinya waku Ngai. Ni tugukuigua, ni tugugwathikira muno, na ni tugukumia ritwa riaku riri itheru na ritwa ri hinya. Rigwetagwo daimono ikainaina, rigwetagwo thamaki athi makainaina na mena Kristo othe makainaina. Nikio ndagweta ritwa riri ndaiga ni itheru na ni riri hinya. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini. Ndahoya ututongorie. Ririkana ni twagucokeria ngatho no ciamukire. Ririkana aria othe marwarite na aria mari mathibitari-ini. Ririkana aria mari micii-ini ni tondu wa ndwari, wiohonanagia mahonie. Ririkana athuri aya marwarite ngoro na makaga mwihoko. Ririkana atumia aya marwarite ngoro na makaga mwihoko, mahonie Ngai no mahe mwihoko thiini wa ngoro-ini ciao. Ni kuri makuite ngoro ni tondu wa ciana ciao, ni kuri marwarite mirimu ya meciria ni tondu wa ciana ciao. Jehova muigua tha maiguirire tha.
mathari ogwati-inĩ wa kwĩruta muoyo mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũra. Mahonokie we Ngai ũhonokanagia. Ririkana arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ na makomete mĩciĩ-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩtiganĩte. Honania Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa kũhonania itanda-inĩ ciothe cia thibitarĩ. Arĩa othe marathondeka arwaru na arĩa maramamenyerera. O kũrĩa makomete marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona. Ndaria wĩhokeku wa Ngai. Ndaria thayũ wa Ngai. Ndaria gĩkeno kĩa Ngai. Ngĩtĩkia andũ aya nĩ aku na nĩ ũkũmahonia. We ũiguaga tha maiguĩrĩre tha. Twaingĩra thibitarĩ iria ciothe tũĩ na iria tũtoĩ. Iria itũrigicĩirie na iria ciĩ kũraihu. Iria irĩ bũrũri wa Kenya na iria irĩ mabũrũri ma nanja. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie Ngai wa igũrũ. Matoranĩrie we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũthamaki wa thamaki. Honania we wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũtũma mĩrimũ ĩthire. Jesu kĩgongona kĩa ma gĩa kũhonania. Jesu ndagĩtarĩ ũtarĩ itherũ. Ũyũ wohanagia na akohora. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndarĩria mĩrimũ ya mĩthemba yothe ĩrĩa ĩtĩte marĩtwa ma goro mũno makĩiguĩka. No nĩ ndatigithũkania andũ aku na mĩrimũ ĩno yothe ya kuma kusimu. Ngai tũhonie no tũtharĩre andũ aitũ. Tũtũmĩre araika me mĩtũkĩ na araika marĩ ihenya na araika marĩ hinya. Jehova matũthare ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe tondũ we nĩwe Ngai. Nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndakwambararia mũno, ona itarĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ona itakinyanĩrĩtie ithimi, nĩndakũinamĩrĩra na ndoiga we wĩ Ngai. Ndoiga we wĩ Ngai. Ndoiga we nĩ ũrĩ ũhoti. Ndoiga we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Andũ aya aku makiumagara na makĩhũndũka, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrĩithi wao. Ĩtĩkĩra gũtuĩka mwĩhoko wao. Ĩtĩkĩra gũtuĩka hinya wao. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka ti itherũ we nĩwe twĩhokete. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka ti itherũ we nĩwe hinya witũ. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka ti itherũ we nĩwe tũrũthĩrĩirie. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ĩtĩkĩra tu gũtũgitĩra na gũtũmenyerera nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Jehova tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra maciaro ma nda citũ tha. Iguĩrĩra ciana cia mĩthiritimo itũ tha tondũ wĩ Ngai. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũtirĩ na ũũgĩ kana ũmenyo, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru ũũgĩ nĩ ũkuonekana. Ũrutani ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũkuonekana. Jehova mũtaũkĩra wa maũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũkuonekana. Twĩhokete ithuĩ gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Twĩhokete ithuĩ gũthomithio nĩ hinya wa Ngai. Tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie. Tũtingĩnyita ũndũ ũtatũmĩte tũnyite. Tũtingĩhota kwaria ũtatũhete hinya wa kwaria. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno. We mũrutani witũ, mũrutani wa ma, mũrutani ũrĩ kĩhoto. Wathirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akiuga we nĩwe mũtũteithia. Tũteithie no tũhe ũũgĩ wa maandĩko. Tũteithie no tũhe ũmenyo wa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai Ithe. No tũhe ũhoro ũyũ wa gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Jehova we wĩ Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gitũ nawe. Nĩtwĩharĩirie gũgĩtaũkwo mũno na gũgĩkĩmenya mũno, nĩgetha tũtikahĩngie andũ aku arĩa akũrũ na arĩa ethĩ ona arĩa nyinyi.
tuhote kwaria mugambo waku tugutiithie na tukugocithie. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Nĩ wega Ngai, wĩra wa moko maitũ wĩ moko-inĩ maku, maũndũ mothe maitũ me moko-inĩ maku. Nĩwe twehokera rũgendo rũrũ, nĩwe twehokera thabarĩ ĩno, nĩwe twehokera ũtungata ũyũ, nĩwe twehokera kiugo gĩkĩ, ũtũthomithie na ũtũhe kũnyita mũno na gũtaũkwo mũno, na weherie itherũ na weherie ũhinga thĩinĩ witũ, nĩ tondũ we ndũrĩ itherũ, wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, wĩ Ngai ũninanaga, wĩ Ngai wambararanagia, wĩ Ngai ũrutaga thĩni rũkũngũ-inĩ ũkamaiga metha-inĩ ĩmwe na nene, wĩ Ngai ũnyitithanagia cionje na thamaki, wĩ Ngai ũnyitithanagia arĩa hũthũ na arĩa marĩ hinya. Ti itherũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũrũaga mbara citũ na agatũhotanĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩwe mũrĩithi mwega, ndĩrirĩirie mũno tũtwarane hamwe nawe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kirie godira, ya
Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na mũgĩe na hinya na ũtorania wa Ngai. Ndagwĩtĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ndarĩria mũtũrĩre waku, mũikarĩre waku, mumagarĩre waku na mũhũndũkĩre waku, ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na Ngai na ũkĩrĩithio nĩ Ngai. Ke Ngai witũ atũrĩithie na atũmenyerere na etĩkĩre gũtuĩka mũtirima witũ. Etĩkĩre gũtuĩka mũthĩgi witũ wa ũhotani na wa gũtũma tũkinyanĩre na tũgacĩre maũndũ-inĩ marĩa twĩriragĩria. Ngai arotũhotanĩra mũno, Ngai arotũririkana mũno, na Ngai ũyũ agacĩrithie mĩtũrĩre itũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi wonaga, Ngai arokĩrathima. Ngwĩciragia ũhoro wa gũtherema kũrĩa mũndũ atheremagio nĩ Ngai. Jesũ aheanire ngerekano ya kahĩndĩ ga karatarĩ, kabegũ kanini mũno. Na nĩgaciaraga mĩtĩ ĩmwe ĩrĩa mĩnene mũno, na nyoni cia rĩera-inĩ igathiĩ gwaka itara ho na gwĩtũria ho. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũtũũro-inĩ waku ũrogĩa na wĩtĩkio wa kĩrĩa kĩnyinyi wonaga. Nĩ kahĩndĩ ga karatarĩ. Nĩgegũtherema, nĩgegũciara mũtĩ mũnene, na itũũra na bũrũri nĩmegwaka ho. Andũ anyu nĩmegwaka mũtĩ-inĩ ũcio. Andũ anyu nĩmekwĩhocia kĩruru-inĩ kĩu. Ti kabegũ kanene karabatarania. No kahĩndĩ ga karatarĩ nĩ kanyamũ kanini mũno. Jesũ witũ akĩaria na akiuga, na kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria na gĩkiuga. Na rĩrĩa Ngai witũ ekũheaga revelation ya kahĩndĩ kau, nĩnguonaga andũ manaira na mananyarara tũbegũ kana tũhĩndĩ tũrĩa monaga. Wanaira tũbeca, kehũthĩre andũ aingĩ na matwĩtaga tũthendi tũrĩa wonaga. Ũngĩira mbegũ ndĩngĩtherema, ũngĩira mbegũ nĩkuagĩra tĩri-inĩ. Ndũkanae kũira kana kũnyarara mbegũ ona ĩmwe, ona ĩnyinyi atĩa. Nĩkũraga, nĩgimaraga, na ĩgatuĩka mũtĩ wa kwĩgitio kĩruru nĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai na gwakwo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. Ndũkanaire kĩrĩa gĩothe kĩhĩtũkagĩra moko-inĩ maku. Ndũkanaire kĩrĩa gĩothe wonaga. Ndeciria mũno na ndambararia ũhoro ũcio na kũrĩ Ngai mũno. Ona ndagĩka-inĩ no ndarĩ ndawambararia na kũrĩ Ngai mũtũũra muoyo.
tondu andu manaira mbegu, andu manaira kiria marona, andu manaira ciringi iria imoko-ini mao, na wanatengerania na ciringi ya your neighbor, waneiganania na your neighbor, no to gukorwo yake iyo wiriragiria mbegu ti kahindi ga karatari ga kirathimo. Ni kuri kundu kurionekaga ta kuri indo nyingi iri na thayo no itire thayo, ona itire gikeno. No we gwaku ira Ngai ni thengiu ni tondu ni munyitanagira na ciana na muthuri na mukahoya Ngai na mugathaitha Ngai, na hinya wa Ngai ukonekana. Mbeu iyo ndimugiite tondu ni ya Ngai. Kabegu kau kahindi kau ga karatari gatimuthumbũrĩte ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai arotũma thumuni ciringi 10 iria igeragĩra moko-inĩ maku ituĩke kĩrathimo kũrĩ we ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Ciroaga gũtũma wĩtĩe kana ume wega-inĩ wa Ngai. Ũroaga gũcinamĩrĩra we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ni wega guthikiriria mugambo wa Ngai na kuigua mugambo wa Ngai. Jesu akĩaria ũhoro wa masters seed. Na kabegu gaka gũtirĩ handũ gatangĩgwa handũ he tĩri mũnoru kage maciaro, kage itunda rĩngĩrĩo, ona nginya nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ũguo ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ ona ũrĩ itũũra rĩrĩa ũrĩ, menya mbeca icio ciaku wamũkagĩra nĩ mbegũ, ndukae gũcira kana gũcinyarara. Citherie no ciamũre no cirongorerie Ngai ũrĩa we. Ũcirongorerie Ngai wa igũrũ, no ciathĩrĩrie hinya wa Ngai, no ciathĩrĩrie ũhotani wa Ngai. Wone wĩ kũu ũrĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũthamaka na nĩ ũbatiĩ nĩ kũgetha. He maũndũ merĩ ũbatiĩ nĩ gwĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Gũthamaka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Kũgĩa kĩrĩa wĩrirĩirie moko-inĩ maku nĩ tondũ wa Ngai witũ. Gwĩtĩkia kabegũ gaku nĩ gegũtherema, na nĩ gegũtuĩka kĩguni kũrĩ andũ anyu othe, nĩ gegũtuĩka kĩguni kũrĩ we, na nĩ gegũtuĩka kĩguni kũrĩ wĩra wa Ngai. Kabegũ gaku ona ge kanini ndukanae gũkanyarara tondũ mbegũ nĩ yaku. No gakĩrĩ kũhoya ũhoete mbegũ ĩyo. Githĩ ti thigino yaku, githĩ ti mĩnoga yaku, githĩ ti mwene ũhoti ũkũhete, githĩ ti mwene hinya ũkũhete, githĩ ti Ngai ũkũhete ũũgĩ wa gwetha mbegũ ĩyo na kũmĩona na ĩgoka moko-inĩ maku. Ona mbegũ ĩyo no gakĩrĩ ya gũkomberwo, mbegũ ĩyo no gekĩrĩ ya kũiya, githĩ ti yaku. Nĩ batiĩ nĩ gũtherema. Kabegũ kau kahindi kau ga karatari nĩ kabatiĩ nĩ gũtherema tondu nĩ Jesu witũ oigire. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio waku nĩguo gũtũma mbegũ ĩrĩa ĩ moko-inĩ maku ĩthereme na ĩkũre. Tondu wĩtĩkio waku ũringithanĩtio na kahindi kau, ũringithanĩtio na mbegũ ĩyo, no kerwo ũngĩkera kĩrĩma gĩthenge nĩ gĩkang'ũka na gĩtware mwena ũrĩa ũngĩ. Irima ici twatũũra tũinaga cia thĩna na mathirĩ, menyerera mũno itikanatũme ũkaga muoyo wa tene na tene, tondu nĩ ũhetwo hinya na ũhoti, na ũkaheo nginya taranda cia kuonjorithia, no rũrĩmĩ-inĩ rwaku rũtihandaga, rũrĩmĩ-inĩ rwaku nĩ kũhunithia rũhunithagia. Ngai witũ araria na mũgambo mũnene, nĩ nĩmĩ citũ irahunithia. Gũthoma nĩ tũrathoma,
no nĩ mĩcitũ tũtirareka cirathĩre indo iria irĩ moko-inĩ maitũ maũndũ mega. Tũrona mĩcara mĩnyinyi, tũrona indo nyinyi, tũrona ciringi ĩtarahũthĩka ĩtarĩ na value, no we wĩna value gũkĩra ciringi ĩyo. Ciringi ĩthiraga value tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, ndora ĩthiraga value tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, euro yagaga hinya tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, dirhams ithiraga hinya tondũ nĩ cia gũkũ thĩ. We nĩwe wĩ muoyo, we nĩwe wĩ muoyo, we nĩwe wĩhokeirwo hinya rũrĩmĩ-inĩ rwaku, tondũ wĩtĩkio nĩwe wĩnaguo. Ngai ũyũ arokũririkana, na Ngai ũyũ arokũhotanĩra, na Ngai arokũhe ũũgĩ wa kũriũkia kĩrĩa gĩaku ũragĩte, tondũ nĩ ũrĩ na hinya wa kũriũkia mwĩhoko waku ũrĩa ũthirĩte. Nĩ ũrĩ na hinya wa kũriũkia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kĩrĩa ũhurunjĩte na rũrĩmĩ rwaku, kĩrĩa ũirĩte na maitho maku, tondũ nĩwe ũirĩte, nĩwe ũnyararĩte. Rũrĩmĩ rwaku rwĩ muoyo, reke rwarie ciugo ciĩ muoyo, ona igũrũ rĩa thigino ĩyo ũthiginaga ũgĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Thabibũ ĩkũraga kũringana na ũrĩa ĩharĩrĩirio wega mũgũnda-inĩ. No ũririkane nĩ harĩ mũnabii wa Ngai wĩtagwo Isaia, thĩinĩ wa Isaia 5, atĩ tareka nyinĩre mwendwa wakwa, atĩ ũcio mwendwa wakwa nĩ arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ, no ũcio mũgũnda wa mĩthabibũ akĩũharĩrĩria wega mũno, araũharĩrĩria na moko na meciria, akĩũnganithia ithukĩ, akĩenjithia mĩtaro, agĩita thumu, agĩcoka akĩhanda thabibũ mũthemba ũrĩa mwega. No rĩrĩ, ciatua gũciara thabibũ icio ciaciarire o thabibũ cia gĩthaka. Ta tũtuithania icira niĩ na mũgũnda ũyũ wakwa, nĩ atĩ itakĩwĩkĩire mũgũnda ũyũ, nĩ wĩra ũrĩkũ itaũrutĩire? Nĩ warĩirie mbegũ ĩno we mũhandi ũyũ. Mbegũ nĩ ĩrabatara kũirigĩrwo na mũgambo. Mbegũ nĩ ĩrabatara kũirigĩrwo, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na rĩkorwo Roho wa Ngai atũma tũmenye na tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda, tũkorwo tũtariĩ na tũhana. Nĩ atĩ ũtekĩte maciaro ma mbere githĩ ndũrutĩte, gĩcunjĩ gĩa 10 githĩ ndwĩhokekete nakĩo, lavo varingi githĩ to ũrutaga ona magongona ma ngatho, no ngo gĩceragĩrwo nĩ kũruta. No nĩkĩ kĩratũma maũndũ maku no kũhuna marahuna, maũndũ maku no gũthata marathata? Rĩu arĩria mbegũ yaku na rũrĩmĩ rwĩ muoyo, no mĩarĩrie ciugo ciĩ muoyo. Warie mũgambo wĩ muoyo, kiugo kĩ muoyo, na wĩre mbegũ ĩno wĩ muoyo. Na nĩ njĩtĩkĩtie ona arĩ kabegũ kanini, ona arĩ kahĩndĩ kanini, mũgũnda-inĩ ũrĩa ndarekia mbegũ ĩno nĩ gũtherema, na nĩ gũtherema, na nĩ gũtheremia arĩa Ngai ekũnjĩhokera mathereme igũrũ rĩakwa. Arĩria mbegũ yaku, no mĩre nĩ ũrenda ĩcoke gũkorwo ĩ muoyo. Mũgũnda no ũkorwo wĩ mũnoru, tĩri no ũkorwo wĩ mwega, mbegũ no ĩkorwo ĩ njega, no ciugo cia rũrĩmĩ ikorwo ituĩte. Ciugo cia rũrĩmĩ ikorwo no kũnuguna na no kũnegena. Ciugo cia rũrĩmĩ na nĩcio mbegũ ĩrathikĩrĩria, ĩkaigua
gukuona twaruta gutikoragwo na umithio gukuona twahanda tutigethaga ndugukigetha mbegu ni yaigua ni kuga guku gutigethagwo ni guthie kuria kugethagwo twambe tumathio thio wa Ngai na twambe tumathio thingu wa Ngai maundu maya mangi mothe Ngai witu ni gukirireria guturathima ari na ithe witu uthamaki wa Ngai ni tumathitie na tutigitheirie na tutigutigitheria hinya wa Ngai ni tuwonete no riu ariria mbegu yaku kiugo ki muoyo ariria maruta maku ciugo cie muoyo na kabegu kaura handaga karatari. Bwana asifiwe sana. Witiki ukorwo wi muingi muno, hinya wa Ngai ukorwo wi muingi muno, no hotani wa Ngai ukorwo wi muingi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu agutoranirie ni tondu wi Ngai. Ngai arokuhe ugi ciugo cia kwaria rurimi-ini rwaku. Ngai arokuhe umenyo rurimi-ini rwaku. Ngai arokuhe ugi wa kwariria mbegu ona yakorwo eigana kahindi kau nigaciaraga muti munene. Na nikio Daudi oigire kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Gikiguni uthingu-ini wa Ngai. Kindu kinyinyi nikiri uguni moko-ini ma andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Iroto na cioneki ni njega, no ni wega kumenyerera kioneki giaku. Ni wega kumenyerera kiroto giaku na ni wega kwaga kuraga kiria gi thiini waku na rurimi rwaku. Ni wega kwaga kuraga kiria unyitite na guoko gwaku na rurimi rwaku. Andu aingi ni manoraga mbegu cie moko-ini mao. Riu ici no kuruta turutaga ri. Riu ici no kuhanda tuhandaga ri. Tiga kuraga mbegu iyo, miaririe tondu i muoyo, no miaririe kiugo ki muoyo ni ukugetha. Bwana asifiwe sana. He mundu mwe uragwetire mugambo na ndiramukoreta. Arahuriire thimu no ti mundu tukiuaine, ndirakioya thimu. Aranjira nie thinite ta ngoma. Thinite ta saitani. Ndiigua ndinyararite ta ngoma. Iyo niyo miario ira araragia. Mwana ni arahitukire, ndiri mbeca cia gutwara mwana thukuru. Ona mwana roigire Bishop hoera tondu gakarahitukire ta saitani. Tarigu imundu cio ni kugeria rangeria kana niguo miario yakwa we hana. Ndiramuthikiriria. Aranjuria ni uranjigua. Ni mabataro ndehire. Guku mbeca cinjuriire ta ngoma. Thina uria wi guku ni wa ngoma. Tamakona mwana wakwa arahitukire. Arahitukire uguo ta saitani. Na utiri mbeca ciurite ta saitani. Tiwe ni daimon iraru ni thimwe kuhuraga twaranirie kana hini. Nginya ndirakinya handu hakuria mwathani. Ni aramenya ni araria nani. Ni ngoma. Bwana asifiwe sana. Uturo witu uturite na thina ta wa saitani. Uturo witu uturite na ruo ta wa saitani. Tukoragwo na mathina maingi ta ma ngoma.
aria ciugo cie muoyo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Hatirĩ handũ watũgĩria Ngai hau. Ngai ũrĩa twetĩkĩtie nĩ mwene thayũ, nĩ mwene riri, na ndehokaga mbeca. Nĩ mũĩ Ngai ndehokaga thahabu na betha na cie ciake. Ngai ehokaga wĩtĩkio. Etagwo ithe wa ũthingu na ithe wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio waku no wĩtĩkio ũndũ ũtũme Ngai ambũrũrũke gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Nĩ wĩtĩkio tu. Ithe wa ũthingu na wĩtĩkio. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mbegũ ĩrĩa ũnyitĩte, gatagatĩ-inĩ ga thigini ũrĩa ũrathigina na mĩnoga ĩrĩa ũranoga, ũkĩruta wĩra mũthenya na ũtukũ, tiga kũmĩthatia na rũrĩmĩ. Tiga kũmĩũraga, mbegũ ĩyo tiga kũmĩũraga. Maũndũ mothe nĩ wĩkĩte, mwendwa wakwa. Mũrata wakwa, mũgũnda waku nĩ mũharĩrĩku wega. Mũgũnda waku wa mĩthabibũ nĩ mwega wega. Nĩ ũcimbithĩtie, nĩ ũkũrithĩtie ithukĩ, ona mbegũ wĩnayo mũthemba ũrĩa mwega. No mũgambo ũrĩa ũrarĩria mbegũ ĩno ĩrakuĩra tĩri-inĩ, tondũ ndũrĩ na mwĩhoko na ũrĩa ũreka. Bwana asifiwe sana. Tiga kũraga mbegũ yaku. Tiga kũraga mbegũ yaku. Tiga kũninithia mwĩhoko harĩ mbegũ yaku. Tondũ na yakorwo ĩigana kahĩndĩ kau ga karatarĩ, na ũkorwo na wĩtĩkio mũnene ũigana kahĩndĩ kau ũrĩa maandĩko moigaga, mbegũ ĩkũmera na wĩtĩkio tũre. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũronoha mbegũ cianyu na mĩario. Ona nĩ mũronoha mbegũ cianyu na kũgarũrwo meciria. Nĩ kũrĩ andũ mahunjagĩrio meciria na makagarũrwo meciria. Harĩa ũrarutaga igongona rĩaku ũkagarũrwo meciria. Nĩ kũiywo maiyo nĩ Saitani. Na Saitani angĩona ũrorete kumĩra, akũrehagĩra roho wa divine, ũtungate guo na thigino yaku. Na andũ arĩa Ngai endete amacokagia njĩra, na njĩra ya kũmagithia thayũ na gĩkeno. Ona nĩ ũkoraga nĩ ũbutirwo wĩra, nĩ ũkoraga nduka nĩ hingirwo ndũrĩhĩte rent, kũrĩ o ta maũndũ tuonekaga tũgagũcokia njĩra. Tondũ roho wa maheni andũ nĩ maũthikagĩrĩria mũno gũkĩra roho ũrĩa wa ma. Roho wa maheni andũ nĩ maũbuataga mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Roho wa kwĩyambararia andũ nĩ maũbuataga mũno. Roho wa gwĩtũgĩria andũ nĩ maumaga thutha mũno. Ngai arogũteithia waragĩrie mbegũ ciaku kiugo kĩ muoyo. Ambĩrĩria ũmũthĩ kwarĩria mbegũ ciaku kiugo kĩ muoyo. Menyerera ndũkae kũgarũrwo meciria, ndũkae kũnyitwo mĩgwate. Ahonokia aingĩ nĩ manyitagwo mĩgwate, andũ a Ngai aingĩ nĩ manyitagwo mĩgwate ũhoro-inĩ wa maruta. Menyerera ndũkae kũgwatwo mĩgwate. Mbegũ ĩyo yaku nĩyo twetereire ĩkũre na ĩthereme na ĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno. Nĩ agũtware level igũrũ mũno. Ngai arokũhe ũũgĩ mũno na mwarĩ wa Ithe witũ biacara-inĩ ĩyo yaku, utige gũkerũra mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Ũrĩa ũrekaga tiga gũtigithĩria gwĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Meciria maku nĩ magarũre, ngoro yaku nĩ ngarũre, mbegũ yaku nĩ ngarũre, nĩwe ũkwĩheria. Aria mũgambo wĩ muoyo.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aria mũgambo wĩ muoyo, aria kiugo kĩrĩ muoyo. Nĩndĩrakena gatagatĩ-inĩ ka ũrutani mamwe ma marĩa ndanakorwo ngĩrutana. He bamĩrĩ ĩrarutĩire ũira ira, na ndĩrakena mũno, na marĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, atĩ o mbegũ ciao rĩrĩa mambĩrĩirie gũciruta na magaikia ciana ciao ho, Ngai nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa ciana ciao. Njohi ĩgathira, na nĩ ũndũ mataronaga ta ũngĩhanĩka, tondũ njohi nĩ kĩanangi kĩa indo cia andũ a Ngai. Njohi nĩ kuoha yohaga ũtonga wa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondũ we ndũragĩkua ndũgĩtigana nayo, nĩ ũkĩrĩ mũndũ mũnyinyi. Ngai witũ nĩ akũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ agũtoranĩrie. Rĩu o mbegũ-inĩ ĩyo rĩ, mĩarĩrie ciugo irĩ muoyo. O ũguo nyitithanagia igongona rĩu na ciana ciaku ũguo ndakũrutire. To kũrĩ andũ marũmagĩrĩra mũno, ariũ na aarĩ ithe witũ, kũrĩ andũ mathĩkaga. Ciarĩrie ciugo ciĩ muoyo. Ciana ciaku ikũmba hau, ikũrĩa hau na inyuĩ hau mbegũ-inĩ ĩyo. Tondũ mbegũ ĩyo yakũra nĩ ĩkũgĩa na matunda maingĩ. Naguo wĩtĩkio ũkorwo wĩ igũrũ mũno ona gũkĩra mbegũ ĩyo. Mbegũ ndĩgakorwo ĩ nene, ndũkanenehie mbegũ kũrĩ wĩtĩkio. Amen. Ndũkanenehie kahĩndĩ kau gũkĩra wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ ũkorwo wĩ mũingĩ gũkĩra maciringi macio nyitĩte, gũkĩra ndora ĩyo nyitĩte, gũkĩra euro ĩyo nyitĩte. Wĩtĩkio nĩ ũkorwo wĩ mũingĩ. Na ũtaranĩrie rũciaro rwaku hau harĩ kahĩndĩ-inĩ kau, wĩtĩkio-inĩ ũcio. Amen. Ngai witũ arokũhe ũũgĩ, na Ngai witũ arokũhe ũmenyo. Ciugo cia ũũgĩ na ciugo cia ũmenyo ũtungata-inĩ wa Ngai nĩ Roho wa Ngai ũheanaga. Ũguo ĩra Ngai akũhe ũũgĩ, ĩra Ngai akũhe ciugo irĩ ũmenyo, irio kwarĩria mbegũ ĩyo yaku wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩ thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ona wĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanatiga ciana citũ na nja maũndũ-inĩ maingĩ, no rĩu handa mbeũ ya wĩtĩkio, na mbeũ yaku mĩarĩrie ciugo ciĩ muoyo. Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Ndĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremia 32 mũraini wa mbere. Tareke tũthome, na ngwĩciria maũndũ macio twaria nĩ wanyita, na nĩmekũhũthia nginya rũrĩmĩ rwaku rwa ciana ciaku. Nĩ mariugaga ũyũ nĩ hinya wa Ngai, ũyũ nĩ wĩtĩkio wa Ngai. He mwanake ũmwe wandutĩire wĩra akĩngenia, akĩnjania Bishop, na wona nginyĩte haha nginyĩte nĩ mahoya marĩa mami ahoyagĩra. Mami witũ nĩ mũhoi Ngai. Mami atũhoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Ndũrona kĩndũ kĩega ta wĩtĩkio ũcio. Niona nĩ hũragĩra mami thimũ ngamũria, mami nĩ wĩhokekire na indo cia Ngai? Akamwĩra ĩĩ nĩ ndĩhokekire. Bwana asifiwe sana.
mami ndakuhe 3,000 ukamikaga sure 300 ti maku nĩ mangai. Ndakuhe 2,000 mami witũ, ndukae gũtũninithia na gũkũ. Ũcio nĩ wĩtĩkio, ũcio nĩ wĩtĩkio. Ona wakorwo ũigana kahĩndĩ ga karatarĩ, Ngai nĩ egwĩka ũndũ, nayo mbegũ ĩyo nĩ ĩgũteithia maũndũ maingĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa Jeremia, na nĩnjũĩ hatingĩaga ũndũ wa kĩnyita. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova mwaka-inĩ wa 10 ĩrĩa Sedekia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte. Naguo nĩguo warĩ mwaka wa 18 ĩrĩa Nebukadnezaru akorirwo athamakĩte. Miaka 18 ya Nebukadnezaru gũthamaka. Kweli kweli. Uthamaki wa Sedekia mũthamaki wa Juda niho ndũmĩrĩri yakinyĩrĩire mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremiah. Ndiũĩ mwĩtaga atĩa Jeremiah, na kũringanaga na ũrenda kũhingĩra gĩthũngũ kĩa mwena ũrĩkũ. Amen. Na kana ũrenda kwaria Kĩnyĩrĩ kana Gĩkĩambu kana Gĩkĩrĩnyaga, rĩu nĩ kũringanaga. Na nĩ kũringanaga werevo yaku nawe ya mwĩtĩo ya mũtamũkĩre wa maũndũ ũkinyĩtie ha. Jeremiah, hallelujah. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia. Nĩngwenda tũnyite ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩrĩkũ ĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Na yakinyĩrĩire Jeremia hĩndĩ ĩrĩkũ? Mwaka wa 10 ĩrĩa Sedekia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte. Miaka 10 mũthamaki ũyũ wa Juda wetagwo Sedekia kana Sedekia akorirwo athamakĩte. Ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩkinyĩrĩra mũndũ wake ũgwĩtwo Jeremia. Ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩmakagio nĩ ũthamakĩte mĩaka igana. Ndũmĩrĩri ya Ngai ndũmakagio nĩ ũtonga waku. Ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩmakagio nĩ hinya waku. No menye mũndũ ũthamakĩte mĩaka 10 nĩ mũndũ ũgacĩire ũthamaki-inĩ. Ona ndonaga mĩaka ĩyo ĩtangĩthira. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ũthamaki ũngĩgacĩra, andũ nĩ moimaga wega-inĩ wa Ngai. Ona we ũngĩgacĩra ũtonga-inĩ nĩ umaga wega-inĩ wa Ngai. Ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra mũndũ ũyũ wake mwaka-inĩ wa 10, na nĩtũratarĩrio wega tũkerwo mũthamaki wa Juda ũyũ gwĩtwo Sedekia akoretwo athamakĩte mĩaka 10. Bwana asifiwe sana. No gacoka gatarĩrio wega tondũ Jeremia nĩwe warĩtie ũhoro wa Nebukadnezaru gũtaha mabũrũri na gũtaha thĩnjĩri Ngai na Babuloni kuohwo mĩaka 70. Ũgatarĩrio wega nĩgetha ũnyite, na niĩ ngatarĩrio wega nĩgetha nyite na ndaũkwo. Na naguo nĩguo warĩ mwaka wa 18 ĩrĩa Nebukadnezaru akorirwo athamakĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue. Na rĩrĩ, ihinda rĩu mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babuloni igĩkorwo irigicĩirie Jerusalemu irĩ tunyane. Mbũtũ cia ita cia mũthamaki ũyũ wa Babuloni sikĩbanga tondũ thamaki nĩ wagacĩra mĩaka 18 ti mĩnyinyi.
Toria wanekora muthamaki ona thamaka. Muthamaki ona no athamaki ona miaka 24. Mbutu cia ita ciake ciharĩrĩrie kũingata rũrĩrĩ rumwe na rũrĩa rũngĩ matũũra-inĩ mao. Amen. Tondũ thamaki nĩ wagacĩra, nĩ wahandwo, nĩ wamera, nĩ wakũrĩra moko-inĩ mao, mwana nĩ aciarwo, nĩ ambĩrĩria kuonga, nĩ agimara, nĩ athoma, nĩ arĩkia, nĩ andĩkwo wĩra, guka we arĩ o mũthamaki. Ũguo makambĩrĩria kuona andũ arĩa angĩ ti ta andũ. Aya makĩrigicĩrie Jerusalemu nĩgetha marĩtunyane. Tondũ mũthamaki wa Babuloni nĩ agacĩire ũthamaki-inĩ. Mbũtũ cia mũthamaki wa Babuloni cikiugo na Jerusalemu nĩ tũkũrĩtunyana. Na igĩkorwo nĩ irigicĩirie itũũra rĩu rĩa Jerusalemu nigetha irĩtunyane. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra arĩ na rithe witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 2B. Nake Jeremia ũcio mũnabii agĩkorwo ohetwo kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri gĩa kũu nyũmba ya mũthamaki wa Juda. Ũnabii ũgĩkorwo nĩ muohe, Jeremia agĩkorwo nĩ muohe. Torĩa kiugo kĩa Ngai kĩrohwo ihinda rĩrĩ, no kĩa ihinda rĩrĩ kĩrohwo no tonga na mbeca na ngumo. Na ndore me thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai matirenda ngumo ya ũthamaki wa Ngai, marenda ngumo ya ũthamaki wa thĩ. Nĩtũwaina na ng'ania, nĩtũwaina na ng'ania. Ĩyo nĩyo ngumo ĩrĩa tũretha ndĩikie ho onani. Nĩyo ngumo ĩrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Nĩnjũwaine na ng'ania, ona nĩokaga gwakwa kanyua gacai, nĩokaga gwakwa nĩ personal, nĩ meta personal friend. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ personal friend. Ona kũrĩ mariganagĩrwo nĩ personal friend makorwo nĩ private friend. Tondũ nĩ wakĩmenya nakĩo kĩngeno rĩ. Kĩngeno ndũĩ nĩ gũka gĩokire. Kĩmombo na ithe ti gũka gĩokire. Gũkũ kaitwaragia icio kaitũtoĩ ũhoro wa atĩrĩrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũyũ wa Ngai agĩkorwo nĩ ohetwo. Na nĩngwenda ũhingũke meciria. Ũrore kana ihinda rĩrĩa tũrĩ wĩra wa Ngai nĩ muohe. Ũrore ihinda rĩrĩa tũrĩ kana andũ a Ngai nĩ mahumbĩtwo kanua na ihaki. Aya matioheirwo ihingo-inĩ ta Jeremia. Moheirwo o igongona-inĩ ciao. Nĩkuo makirĩirio. Ũthamaki wa thĩ ihinda rĩrĩ nĩguo wĩtwaraga kĩgongona-inĩ. No kamenya nĩ kumagara ndoimagara no ndathiĩ kuoha mũnabii ũyũ gwĩtwo Jeremia wa ihinda rĩrĩ. Ndathiĩ kuoha mũnabii ũyũ gwĩtwo Isaia wa ihinda rĩrĩ. Na tondũ ithuĩ nĩtũrenda gwĩtanio na Jeremia na Isaia, na nĩtũrenda gwĩtanio na andũ anene na atongoria. Gĩtĩ kĩa Ngai gĩgaikarĩrwo nĩ atongoria. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũthuri mũrata, ndĩmwĩtaga mũthuri mũrata, ona gũtuĩka tũtirĩ twa meet, tũtirĩ twaikara thĩ nake handũ, no twanatũngana. Wĩ mwega, mwega. Nĩ niĩ ng'ania. Ainĩte atĩrĩrĩ, Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia kĩiga gĩaku, kĩiyũrie andũ na roho wa waganu, andũ manata na ndahĩtia mũkĩndekere ndirũĩ wega ndigakae gũthitangĩrwo ĩtagwo piracy kana pirating sijui nini. Andũ manata matarĩ mamenya Ngai, na nĩma ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ, gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri
ti kuohwo gĩkĩohe, nĩ kũneanwo kĩneanĩtwo gĩgaikarĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Gĩtĩ gĩa ũtungatĩri nĩ gũikarĩrwo gĩikarĩirwo nĩ Saitani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Jeremia nĩ muohe harĩa kĩhingo-inĩ. No thamaki no ũrathiĩ na mbere wa Nebukadnezaru na wa mũthamaki Sedekia. Na tondũ nĩ maramenya ũnabii nĩ muohe na nĩ mũnyite mĩgwate, makeharĩrĩria mbara na Jerusalemu na Juda na matũũra marĩa mamarigicĩirie. Tondũ mũndũ ũrĩa ũragĩria bũrũri na ihoya nĩ mũnyite. Mũndũ ũrĩa ũtiragĩrĩra bũrũri na mahoya nĩ ahetwo ngima ya nyeni na nyama akarĩa kahũna akaiganĩra. Ona gĩtĩ gĩa thamaki wothe njĩri nĩ kĩneanĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Jeremia harĩa kĩhingo-inĩ ohetwo, makamenya na mageciria roho ũrĩa ũtũthumbũraga thĩinĩ wa nature, roho ũrĩa ũtũthumbũraga thĩinĩ wa bũrũri nĩ muohe na woheirwo harĩa. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwagana ũrĩa tũkwenda. Nĩ ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa twĩrirĩirie gwĩka. Na nĩkĩo ndakwĩra ihinda rĩu anabii nĩ kũnyitwo manyitagwo, ti ndũhi maheagwo, makohwo na magaikio marima-inĩ ma maĩ na makagererio ruo-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ marakirio na thahabu na fedha, marakirio na euro, marakirio na pounds, marakirio na USD. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai arohotithia ndikae kuohwo ũhonokio-inĩ. Ngai arondeithia ndikae kuohwo kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, ihinda rĩa mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babuloni igĩgĩkorwo irigicĩirie Jerusalemu irĩ tunyane. Nake Jeremia ũcio mũnabii agĩkorwo ohetwo kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri gĩa kũu nyũmba ya mũthamaki wa Juda. Ũguo roho wa Ngai ũngĩthenga no ngĩnyitwo mĩgwate no ngĩingatwo. Thĩ ĩthamakaga ũrĩa kwenda, anene mathamakaga ũrĩa mekwenda, akaburu mekaga o maũndũ marĩa merirĩirie. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ ũhoti tondũ gũkinya gũkahana andũ nĩ mairigũrĩrwo, matirĩ na mũrĩithi na matirĩ na mũthĩnjĩri Ngai, mageka o maũndũ marĩa mũndũ erirĩirie. Ngai witũ arotũteithia. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya gatatũ atĩ nĩ gũkorwo Sedekia mũthamaki nĩ amuohithĩtie. Sedekia mũthamaki wa Juda nĩ amuohithĩtie. Akoiga atĩa? Akoiga atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũrathe maũndũ ũkoiga atĩ Jehova ekuga ũũ, itũũra rĩrĩ nĩngarĩneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni nake arĩgwatĩre. Rĩu tũgwĩka atĩa? Twaria ũhoro wa ma, mũgathengio na mũgakirio.
Sedekia niohithitie mundu gwitwo Jeremia, niohithitie Jeremia, na Jeremia ndaragia kanua gake, aragia kanua ka Ngai. Jeremia ndaragia mugambo wake, aragia mugambo wa Ngai. No muthamaki Sedekia akĩigua ruo na akĩmũria nĩkĩ gĩgũtũma ũrathe. Ũkũratha ũrĩa athamaki marenda kana ũkũratha ũrĩa anene marenda kana ũkũratha ũrĩa Ngai arenda? Ta njokeriai. Ũkũratha atĩa? Ũrĩa athuri a kanitha marenda, ũrĩa atumia a kanitha marenda matikore kanitha, ũrai biũ na mũthiĩ biũ. Kwani iko nini? Ũkũratha ũrĩa athuri a kanitha marenda nĩgetha ũmakenie, mũtiume kanitha, karĩ inyuĩ kanitha, kanitha kĩrĩ Ngai. Ũkũratha ũrĩa mĩyuthi ĩrenda nĩgetha matikore kanitha. Ũkũratha ũrĩa athamaki marenda. Bwana asifiwe sana. Tajirai. Tũkũhunjia ũrĩa andũ marenda kana tũkũhunjia ũrĩa Ngai witũ arenda? Akĩmũria muthamaki Sedekia, akĩmũria nĩkĩ gĩgũtũma ũrathe? Kotara na ũritũ wa kiugo kĩu. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩkĩ gĩgũtũma ũrathe maũndũ ũkoiga atĩ Jehova ekuga ũũ: itũũra rĩrĩ nĩngarĩneana moko-inĩ ma muthamaki wa Babuloni nake arĩgwatĩre. Jeremia, ũkũratha maũndũ ta macio nĩkĩ? Ũkwaria maũndũ ta macio nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ ũraria haha ma kũguoyohia andũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩkũ ũraria haha ma gũtũma andũ metigĩre? Ũkũratha maũndũ ta macio nĩkĩ? Taririkana rũgendo rwa Jeremia kuma Jeremia 21. Agiana na ũthĩnjĩri na ũthamaki, ũthĩnjĩri na ũthamaki. Rĩu haha nĩ aingĩra thĩinĩ wa nation na nĩ aingĩra thĩinĩ wa nature, tondũ nature ĩrenda yarĩrio ũrĩa ĩhana na ĩrenda maũndũ mayo. Ndĩrenda gũtangwo, bũrũri ndũrenda gũtangwo ũrĩ maũndũ marĩa ũrenda. Ũyũ wa kĩrĩa wa muthamaki ũyũ gwĩtwo Sedekia. Amen. Atĩ nĩkĩ gĩgũtũma ũrathe maũndũ ũkoiga atĩrĩ Jehova ekuga ũũ? Na nĩ tareke twarie ta andũ. Mwathani arogocwo. Paulo he handũ akinyirie akiuga ona korwo akiuga ona kono ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Agĩcoka Paulo ũyũ akiuga hau nĩ Paulo woiga, hau ti Mwathani, no ndĩ mũhonoki na ndĩrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Tareke itwarie ta andũ tũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ũreciria handũ haha harĩ hega gatagatĩ-inĩ ga Sedekia ũyũ muthamaki wa Juda akĩarĩria Jeremia? Kotarĩ hakiri we, nĩkĩ gĩgũtũma ũrathe maũndũ ta macio? Kotarĩ hadafu. Rĩu nĩ mĩario ya andũ nyenyenyenyenye na ndũngĩconoka kiuga atĩ nĩ tũgũtahwo. Ndũngĩconoka kiuga nĩ tũgũ. Rĩu nĩ kwaria tũraria andũ a Ngai. Wenda kũnjĩra harĩ thayũ, harĩ mĩario ya gĩkeno. Haha ũrona ta harĩ mĩario ya mĩgima. Ndũngĩigua thoni. Nĩkĩ gĩgũtũma rĩu ũhenie andũ? Rĩu niĩ ndĩ mũthamaki wa gũtahwo niĩ? Niĩ ndikĩrĩ mũndũ mũnene, ndĩ mũndũ mũgĩ, subutu, ngũtũme irima, geria. Jeremia, ratha rĩngĩ ndorana nawe. Ũkũingĩra pyramid-inĩ ĩyo rĩu we. Jeremia, geria. Nĩkĩ gĩgũtũma ũrathe maũndũ ta macio? Nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũyũ?
tondu Sedekia uthamaki ni wagacirite. Haleluya. Niki gituma rathe maundu koiga ati Jehova ekugo nyenyenyo ekugo kana renda guthondekera gwatia latha nguingirie piramidi-ini uthikwo hitia wari uria kuri niguo eragwo ndugecirie ati ni ari hahuthu. Bwana asifiwe sana. Na ndogiconoka kiuga ati itura riri ni ngari neana Nebukadnezaru ni wewe ko hana gati ya mundu uyu lehe marua ma theology tumenye thomete nginya ko lehe degree ya Bible study lehe ndando ria githe mahana tawe mahingirwo makanitha na kwa matari na marua ma theology. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mundu mucio rakiaria ta mundu tari muthomu. Mundu wa class 6 ugoka kuinainia bururi niki. Ai, lehe marua ma githomo tondu maramenya kama tingioneka. No maroho mutheru ni mekuoneka. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niki gigutuma urathe maundu ukoiga ati Jehova ekuga u itura riri ni ngari neana moko-ini ma muthamaki wa Babiloni nake ari gugwatire. Tereke tuthome thiini wa laini ya 4. Na ati Sedekia muthamaki wa Juda ndakahonoka. Itajira wewe muthamaki ungiikara ate. Na ati Sedekia muthamaki wa Juda ndakahonoka age kunyitwo ni Akalidei, no ati titheru ni akaneanwo moko-ini ma muthamaki wa Babuloni maranirie magicokanagiria na tunua na makuranire maitho na muthamaki ucio wa Babuloni. Ni marore no iganitie witiki. Bwana asifiwe sana. Maranirie makuranire maitho no mugambo wa Ngai ni iga ndakahonoka. Haleluya. Ariu na ari aithe witu urenda kunjira haha hari hega. Ngai witu ni atuteithie. Ndakwira Jeremia woiga ringi ni ndiri na hinya ta Nebukadnezaru wiharirie gutuma kaburi-ini. Maundu maria urethurira ni ma kaburi-ini. Uturi uria urethurira ni wa kuingara mbirira-ini. Haleluya. Etagwo Ngai uyu etagwo Jehova Jireh. Ate maikaire magicokanagiria na tunua makuranire maitho na muthamaki ucio wa Babuloni. We ni ngugutaha we ukaundahe okoe mundurume subutu ngwambatia andu aku othe kana mathame moime guku ngumataha othe ukirораgira. Maundu ni maiki maria meranago ni muthamaki Sedekia na muthamaki wa Babuloni na maragia makuranire maitho. We kwaja gwaku gutire ngurudi gwaku gutire maguta nigetha wona gia kuria na gia kunywa endia rume a bururi waku maigire ihiko-ini cia rume kwa rume
ngurehere euro, ngurehere pound, ngurehere dollar, kana ngurehere dirham. We ninyu mwanyitithirie mundu wa Ngai, ninyu mwatahirie andu a Ngai kuri maundu maingi makiranaga na ukiririkane tutiari ho. Mwathani arogocwo. Ithi turathoma kiugo kia Ngai. Haleluya. Na kwa ina tumayo kaba gukunda tondu Ngai ni Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Take gucokerere laini ya kana. Na ati Sedekia muthamaki wa Juda ndakahonoka, age kunyitwo ni Akalidei no ati titheru ni akaneanwo moko-ini ma muthamaki wa Babuloni. Maranirie magicokanagiria na tunua na makuranire maitho na muthamaki ucio wa Babuloni. Teke tuthome laini ya 5. Amen. Nake ni akalindura Sedekia amutware Babuloni, na kuo kou nikuo no kuo agatura o nginya hindi iria ngathie kumurora. Uguo niguo Jehova ekuga. Ningi ati ona mwaro wa bara na Akalidei mutikona munyaka. Kururira hau. Ona mwaro wa bara na Akalidei mutikona munyaka. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Hallelujah. Na ibuku rikoiga riri itheru ria Ngai, uguo niguo Jehova ekuga. Kana ni muthamaki Sedekia arure ona kuohereria haria kihingo-ini, kana ni muthamaki wa Babuloni makuranire maitho na muthamaki Sedekia, no the ni magaceira wathani-ini. Uyu muthamaki Sedekia ndagethanite miaka 10, uyu nake ndakirorete mwaka wake wa 19 wa 18. Ndirona ndocio ite-ini mena hinya, andu ana marakiuga ni andu mamathurire, andu ana marakiuga ni uthamaki-ini mari. Ngai witu ni mwihokeku muno. Riu ona makuranira maitho ri, ona macokaniria ri, ona mera nari, munabii Jeremia aramera uguo niguo Jehova ekuga. Munabii Jeremia aroiga uguo niguo Mwathani mwene kigongona gio thingu no theru no thamaki wa Ngai uria uri riri ekuga. Ona murorane, ona mukuranire maitho, ona mwirane, ona murwe bara na Akalidei. Haleluya. Gutiri munyaka mukona tondu Jehova ni aririe, tondu Jehova ni agwetire. Haleluya. Ngai akurathime. Ngai witu ekwaria ni aria. Ngai ndaramakio ni muthamaki wa Babuloni. Ngai ndaramakio ni muthamaki Sedekia. Ndaramakio kana ni maikaranira metha makuranire maitho. Nyonaga rimwe tari tu video tuhituko wakora ati andu marugamite metha-ini tena umwe mwena uyu na uria ungi mwena uyu maraguthana ikobi uria ukugwa uria kaguthoki makuranire maitho uguo mangethanire. Gutira makania mugambo wa Ngai ni mugambo wa Ngai. Mugambo wa Ngai nduretigira uthamaki wa Sedekia. Mugambo wa Ngai ndurainamirira Sedekia kuoha mundu gwitwo Jeremia.
mugambo wa Ngai nduraiguko nduracenjia ona mwakuranira maitho akorwo guo niguo Jehova oigite egwika uyu ni Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Ngai amurathime. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu. Mugambo waku nducenjagia, uge waku nducenjagia, ona ndugarurukaga. We wi Ngai. Ona Jeremia oho, ona thamaki aya eri mang'ethanira na makuranira maitho, mugambo waku ndwacenjirie ni tondu wa thamaki ni mang'athaniria. Ngai kigongona kia matuini, ona maru wa bara na Kalidei gutire munyaka monire, tondu mugambo wa Ngai ni waritie no koiga ati no nginya muthamaki Sedekia arigwira moko-ini ma muthamaki wa Babuloni. Muthamaki Sedekia na thamakite miaka 10 neanetwo moko-ini ma muthamaki wa Babuloni. Ona macokanirio na merana uge waku ndwacenjirie. Ona umuthi uyu noguo kuri. Ona manyararithia Jeremia na mamunyarira, rurimi ruria wahuthirire kuratha wendo warunyaririre na ndwigukirwo nigetha ritwa riaku riture ho. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai uyuritwo ni tha. Nindakwambararia muno na ndagutugiria na ndaria kirathimo iguru ria andu aya. Ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume. Tidania nao, ikarania nao, twarana nao, hudukania nao, ni tondu we niwe Ngai witu. Tuhithe muno Mwathani, tondu uria ugite ni ugite, uria waritie ni waritie, na tondu ni uritha na ni uri hinya, wigocithie Ngai. Ndaria kirathimo kuri andu aria mekuruta sadaka ciao, kuri andu aria ugwatha marute sadaka ciao, kuri andu aria ugutuma mugunda-ini waku, kigongona-ini giaku na indo ciao. Ndaria kirathimo iguru riao. Tidania na andu aku no mamenyerere, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane hwaini, mahoya-ini ma hwaini, tuigue uria Ngai witu egutwira. Thayo na gikeno igie iguru rianyu, utugi wa Ngai witu ugie iguru rianyu, na ndamutigithukania na mbara ciothe cia Saitani, ona ni ndetigithukania na uru wothe wa daimono. Twetigithukania na mikosi yothe na mitino yothe ya barabara na setup ciothe cia Saitani ni twaciharagania, tuteithitio ni hinya wa thakame ya gaturume. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye. God bless you. Ithurana, roginya muthia, turage mwira
ciana no muikarite o nginya mukire minogamite yukai turuthie angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya